Amwe a arĩa mahutĩtio nĩ ũmomori ũyũ maugĩte nĩ matũngĩtio hathara nene ona thengia wa gũkorwo marĩ na maratathi ma wĩgwatĩri wa mũgũnda ũyũ tondũ ũmakorire mateharĩirie. Kĩire wĩra-inĩ rũcinĩ nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ mũirĩtu wakwa wa wĩra anjĩra itinga rĩa gũtharia nĩ rĩũkire ũguo njoke tondũ ona mauma hakuhĩ kũgwĩrwo nĩ mahiga nyũmba mena mwana. Rĩu ndikiuma na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga gũcoka nĩgetha njũke menye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No rĩrĩa nginyire nĩ ngorire nĩma nyũmba yakwa nĩ ngũthe ona itinga rĩrĩ o hau ona thigari irĩ o ho. Ithuĩ tũkĩgũra mĩgũnda ĩno, niĩ hakwa ngũrĩte mũgũnda ũyũ wĩ wa gatatũ. Ndanjũ akĩenderia mũirĩtu wĩtagwo Lucy, nĩwe wanyendeirie, na niĩ nĩ andutĩire agreement yake na Ndanjũ. Ndĩrĩ thirĩ na agreement ĩrĩa menayo, na niĩ ndĩna agreement na mũirĩtu ũcio wĩtagwo Lucy ya kuonania niĩ nĩ twarĩkanirie. Na andũ arĩa makĩte thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ mũmomore ũmũthĩ nĩ andũ a thoko, nĩ andũ matarĩ mbeca, nĩ andũ arĩa makoragwo magĩtwara nduthi. Nĩ ũĩ mũndũ wa nduthi arĩhagwo ciringi 30 gũtwara mũndũ na gũcoka. Agĩcokanĩrĩria agũre mburoti 600,000, 700,000, acoke ake mwaka wa mwako wa ciringi mirioni 1, mirioni na nuthu. Wĩra ũrĩa arutĩte nĩ wa mũtũrĩre wake wothe. Ona gũtuĩka mũgũnda ũyũ ũrĩ na cira ũhandĩtwo igoti-inĩ, arĩa mahutĩtio maugĩte ũma na kĩhoto itinarũmĩrĩrwo hĩndĩ ya ũmomori ũyũ, na arĩa magũrĩte ciea gĩcunjĩ-inĩ kĩrĩa kĩrĩ na ngucanio marenda honge cia ngathĩ ya igũrũ kwambĩrĩria na CS wa mĩgũnda Farida Karonei kũingĩrĩra na gũtuithania ngucanio ĩno. Nĩ atĩa ũngĩ ingĩbatiĩ gwĩka tondũ niĩ njũĩ mũgũnda nĩ wagũrirwo, rĩu koguo kwĩrwo tũtigũrĩte rĩ, niĩ hau ndiramenya. Karonei, ndagũthaitha ũka ũtatue thirĩ thĩna wa mĩgũnda Naivasha na makĩria mũno Kayole. Mĩgũnda ĩno yothe yarĩ ĩka 20 na mĩgũnda ĩno nĩ yendirio nene, gũtirĩ mũndũ ũtũragia kĩndũ, no mother title nĩ maregire kũ release. Mũgũnda ũyũ nĩ wa ĩka 2.5 na cira waguo ũhutĩtie makĩria ma ene ciea 80 arĩa maũgũrire kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa wahetwo kĩbarũa gĩa gwetha agũri. No ndagĩka ya mũthia rĩrĩa kũratuĩkire nĩ tũbatiĩ gũtharirio, nĩ kũracokirio cira, nĩ kũrekĩrirwo stay order na nginya stay order ĩho, na ona thigari cionetio stay order ma proceed na mambĩrĩria gũtũtharĩria. Tũrenda tũteithio ithuĩ, Nyambura atũrekererie title, tũikare twĩna title citũ. Na koguo twĩna thĩna mũnene mũno na nĩ tũkũhoya tondũ nĩ kũrĩ na marũa maronania atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mũrĩhe na andũ arĩa ene mũgũnda ũyũ arĩa magũrĩte mũgũnda nĩ marĩhĩte kũgerera harĩ mburũka ũrĩa wamendeirie mũgũnda. Mwene mũgũnda ũyũ oerwo ikinya iritũ na arĩhe hathara ya maũndũ marĩa mekĩka. Amwe a arĩa matharĩirio ciikaro ciao nĩ mambĩrĩirie kũicokereria werũ, makiuga ithingithia rĩrĩ rĩmatigĩire hathara ĩtangĩtarĩka, noguo makenda cira ũyũ ũtuithanio na ihenya ũrĩa kwahoteka nĩguo macokwo nĩ thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.